I will pray for them. We want to hear them. We want to hear it all. Warega usiendelee. Endelea tu, is okay, endelea. Netiko. Uti fuda isimara kana na ndiko kinya igiro video to ni mundu mukegu. Not at this time round. Akani ko ne mundu. Ango kino ora wa higera rido. Ango kini usiole. Tarago ide do emoni. Ango kini arete amoni. Moni fefa. Roka. Moni fefa na no moni fefa oria kwa saginya ne suka giro ka undu maiki muno. Leo ule. Oi gai. Na triza de amenya ango kini mieriga na to ne te amwiteira ango kini geta mahata ne ikapu. Amo menya azikosi ala mutumio akinya. Nitoleta na ango kini more than 4 years. Nani to pito igana mwana ke sete ko dukinya to geri kana ibero. No ide na to ajigo sara na triza ni go ateridi ko igeri ibero. Yabani ya donire esi donire ke igeri to moto nyora mo kita kwa kuria. Nyayo sambi. Ake igeri na age do kimurari ate. Mama ya ninyi ndete adu akuru. Ni na karago digi mwenda by the way. Fuck him. Bila nisieta adu akuru ndeta adu kudo. Ino to akwenda ninyi ndega azuri akuru. Eda dikire mukuru. No, kora korida. Nina ni ro kora kora gona kuesa je. Ni ndega adu ahoreri adu on social media. Nenda ndambo muduru akuno de mwede ore mwede na. Yote mukale sinetyo. Is my type. Yani usho no mutumia wako wado. Yani usho no mutumia wako wado kirio huo magai. Sasa mutumia kwa nani ukagira kwa no anita. Gai. Nani ndio ndanyoga ni dana gora na mitugo mtamudu ina kinya. Uko patara nyoga sinigeza riri. Ni dikinyoga. Madie duro. Ni conta de tudo aqui de lá, você tá contando da coisa da bitua da emoção. Ni da bom dia de lá, gerar que bom dia o gai. Eu não cara. Direte que ne cara cultural na que eu. Eu não vou aterrar. Não vai ter coisa de novo. Mama, moto por ore. Cara, quando ele me fecha. Guinake. Eu quero ser certo. Dia dia da pomenya de goro afuna go certo. Ona de ora de Dubai de ora de na fecha. Iyo makete. Ginya da dina. No, cara, quando ele vai dar goto me bisa istra digo goto mbira. Esta do mera tunyone. Esta ora bara go kita piano iri atu o de ya kabati. Muka merona Asa nebatie kuona mutumia wako atuika empowered uri ahana unagene kama mutumia wake na sasa hizo todo ndio mwanekane jana shako ne no ndio mwanekano rudamu ndio akaje kukabulia sa gato mimi sasa kende gari ya kere nino nigetha nyamu ici mutikanoke kungoria na kuri ri pirete ndarekera nuthu ndenda macigwe ciothe rimwe ciothe endelea ui baba gani atuma gachaga cia kika ibatie rutire na mbere imagine niga reke gwenda makize muze kadere anyway kadere ya dress na wenda ga besha ona na ndio no ndio atomeirwo ngirisinga na teste. Also, do you know it's 150? After that, still we okay kuri murato wa karago. Akumwira murato sho akarago hado ariye karabona ni ari. Tukimwage moto mera vigari. Actually see ile hadi mera gi mo muhire kuri ari. Niko tonyi kile bita issue. Gemera wana pes da mwerero kegwira. O momo ikshoni afuta. Agefuti dia bisa akiwa na tukakoigwa riki atomira thimo ine yakwa ya Safaricom tukakoigwa riki wari kienda to icio no igwe akihinyonye mana kiosi so I know he doesn't have the photos the mara I know that I feel the video koro magita na ga pipi
I know I'm the only person who has the photo. Da post do ma buruke do mi ro message do mera gima fe ginya duta wa te kai mutumu ya bi wa kiru pa wa gete we show in appreciation gima dena show never feel gima just a box like apple le ko just a box. That's how she knew it, not in a picture. By the way, that's you. We did no amuto me so na damu dai oh, wajanya ri oraga bimo akajate babes. Looking on you, digo kuonia. No, you marato moduri wa marato motromo akaragon marato akaragon wajite. Domera bisa iso gimate ndasho ka UAE. Akejera gimara akonwe da bisha domera gidi kana agitoma. Gimaru ikole tagarera wara kato jago tome. Esa so mi domenda ga domera bisha sia mura pagu mutumi amura pagu eno. Kai. Katumia ka unoga tokeri mundu karakta yake. Itondo riu ungithi kwira andu mitugo yo ndathomeire gwaku. Tajira riu ni angiuga no amurutire no mwarimu wake. Tondu tondu makene ndamurutire maundu mothe ri kinya maundu ni ndake murutaga andu angai. Ni kinya mami enjeriete esi ona kagase kire sharp. The tap no idikiona ni diketomeka bigo gwo ni ndenda kora social media ni inde doka hindiria social media irandeithagia tondu umenye ndenda ngirweka interviews ya nani gigite rugano kwa kinya gwa tuko top 3 ndituko ndo YouTube asito guteke na TikTok mato magira mundu pesa ngo ndinde mahiga na da ni tanire na mohede kumarera ngirweka ngano cia YouTube na ni mukiri tutwaragia ngano cia muri twina ngugi ni no na 2022 ni dato meigo pesa cia ni andu ai haya hii imeishia hapo ya mwisho ndio hii ino ndio yatuma Purity arekererie audio ici ndenda getha mwena original audio iria muthoni agwetetwo hau na tikuga agweteirwo wega ine neguo ona esto cio maundu maingi atarukite hau nie murahuririe okay niki ndimwikite hasa nie niki njikite niki ngatuma nie muigirire hari ndiraria ati nigetha muonani uria ndimuru na itari muroyo gwitiriza o mukimenyaga wira uria ni ndarutire nie ni ndarutire wira uria wari munene muno kugira mutumia ucio goka guikara nake kugeria gucenjia mutumia ucio aime guoya-ine oke ambatirite agiurume na akorwe mundu atiricio mucio muthi murabario mwanjagira okawega kamukwaria madekire kwire na metriza aiguaga uru niki tondu makitigana na murume makihitania we ni wanyitana na Carol ni mwatu ikarata na ni tutiri urata na Carol na tutiwaine na Carol no muri mufati mumenye we don't know each other ni tutiri urata na Carol tondu Carol ni murata kwa tugiceraga nake ni tutisemanagia na Carol niguo Triza araigua oru niki na damoyo we haha muthoni nio mahurire thimu makiuga to make peace iria yathirwo kwiruse wa Ngũnjiri nema niguo ndama niguo ni tukikara kwiruse wa Ngũnjiri thi na mundu gwitwo pasa bedi na tukeni na tugethayo na Triza kiuga ndakona muthuru wake ahuro online gucoka gwikara gudaca ukire nigitio gia Triza kana nigitio gia kwa no wanjirire tutige kuhura muthuri wake Triza niguo ndenda tu oko ndesira wama usiri wama na waki boto ani jeta thaigire na muthoni muno wa ni mwathaithire muno na muthoni titikire tuikare thina karango toni ndaregete ngiwa ni tutiyeta ni thina karango na kia tuhitanirie ni ndigicoka karango mundu abati gucoka ni mutumia wake twathi kuria Triza ari augire arenda ciana na nyumba na arekwo aikare maisha make ngira karango respect the wish of that woman niguo haya no adidika ngacemania na mundu gwitwo karango ni wendama na muthoni ni nyumwa njeririe thimu gaikare thi kugia thayo haya no waigire bara cia online thire nginya nigetha tuketuge ati nginya bara cia banja cieherio ri Triza nowe mukigo posti murume ni amugurira ngari tena mujikitie thi no yo niki Triza nowe mugini agurira ngari ni murume na akenjikia njariria onire ta akinya ni tindaherire Triza nowe weherire na ndeherire na njira ati ni kuhitania tuhitania na Triza ni ugiagire tore ndoni Triza ni acokia kwi murume piuri ingiagitumire muthuri wa Triza utho na ni macoka na maiguana na nginya mera na ni marathi kugura ngari ndio ngari kugura gonda manini ma in the picture no tiuma ho ona githi kwa Triza wa karango ngari ni nyuma kuo ona kumaria ngari ingirie nyumba ni ndathi kwa Triza
ngikiuga atiriri Tiriza kuikara kuraya nake niguo kugia thayo ri oko niguo na henererio tondu Tiriza mbire kihenererio kireke brand series te twamwetheire agitigana nacio akia brand ri theirio ni muthuri wake niguo ngimwa Tiriza ni wahitie muno gutigana na brand series wewe brand ire ukoya brand cia muthuri guo tondu kuheo ringi ukuheo contract ya kindu mieri 3 ni ugacoka thini muno ngigeria kumutara akiaga guthikiriria ningiuga nguthie na pace yake oko ni njiriria chuzire ningitigana Tiriza na ndiaragia undu wa Tiriza kana wega wake niki kingia tumire njage kwari horo wa thuru ari purity na njage kwari horo wa kanyatha kau ongikorwo nema muthuri ucio ajurikio very genuine wewe tikire niki kuingira mutego-ini wa guthi gucangiriria mutumia wakwa na esi ni wamenyaga ngimani ndi ngira kana guku maria mwekire hiki na ria twari na gukiria ine ndi ndakinya kwanyu tondu wanjigire mihaka ndioke tondu ndatwari na njendika meka ni wamuhatiriria na utondu no wahatiririe mutumia ucio riria ukire kwa kinjira ati ni ma ndakoragwo na mbeca na ndumuteithagia ri ingiagira gwitikia niki hau no ndamwiriria atiriri thura riria kirite ri kwa mutumia ucio ni wamuteithagia ri ni abati gukorwo na ki one humbite wega hau no njarite horo wakanya na ni mapirite wina uri muira uguo niguo audio eraiga niki uria kana ngo ndacokirie haya na to niki uria kana ngo ndacokagia ri niki kiratuma nie mwende kuhurithia ngiaria kiuria kira kana ngo anjuria mutire kira kiria ona uria Esther we mwenyewe acokirie nie ndironeka ndi mundu okay ni ndironeka ndi mundu moru ni guciriza matirete hau kiria kuriri hau ni atiniti Keho, me I have the original audios. Ngimwira atiriri ingegire kumwitikia niki no ngimwira ndaconokire muno ria tuingirie live gucangithia ngikora mutumia ucio ari na ngiri 65 thimo-ini yake ithito driver no gudiraiga hau ngiconoka kuona atiriri ongikorwo ni mari ona mundu gukienda gwibanga ni ebangaga wega tondu ni angehota kugura tukuota turiku tatu no ni karago ndacokagiria kiuria giake munani put okay munataka mimi ni trend nifanye nini mimi sina haja na machai kama ni chai I have the best tea yenye mtu anaweza sikiza no nikikira tuma munjikie thina ine o hinda ni ndatu matondega ni ndenda horo wa sai ni ndenda gutungata ngai wakwa mukanjikia thina ine mukimenyaga the original audio ya rekererio iko affect andu othe tondu niguo kuonekana atiriri ni ona tindari wiringi ni ona ndaregete muno nginya hindi igongona ni ndaregaga muno karango ke igongona riu tondu ndamega mwahota gutigo mugito guthithia hau na Tiriza oyo ndama na muthoni na ni uri muno ndama hinda riri mungikira o uria mwaragia hindi yo muhuthiro pages yanyu kunjaririria ku tondu ni nyu kwaria mamwanjikirie thina-ini ni nyu mwanjikirie thina-ini ria mwanjirie ndie esitikira gutwara tu tondu mwerire karango atiriri ndangi access Tiriza itariho I was the only pillar area atigarite karango ku access Tiriza I was the only pillar karango ni akugeretie muthoni ni ageretie gukinyira ndothe no Tiriza ndamathikiririe Tiriza mundu uria athikiririe ni esi na nie ni ndwagitio kia mutumia ucio witagwo Lucy wa Ngunjiri ngitikira kuma haha ngira muthenya wakwa ngitinda kwa Lucy wa Ngunjiri tugicovu na tukihoerwo na Tiriza akiuga ndakahurithia muthuri wake online ngira mariaragia maundu mao naku koguo okorwo ne toru nginya nyumba karagura makiguranira ngari na magikora mekire ri nie ndacokio bara-ini itari ngira matia ni kurundire nginya ngari igithi kugirwo no wari wa mbere kwaria mano wabati nginya guthi gwikarira ngari iyo wa mbere ni ndonirwo handu ndama muna niweka kwa shida kwa nini muna niweka kwa shida Purity iga arahura nigetha erihirie Purity urerihirie ni Purity tutiuaine nawe urerihirie kwa mundu namenye na ine wa nguthizirie na nie ni guguteithia nie na ndenda gukwira no ucio rahe na muceno ucio the next thing hai nginya ngiamba ona ndoririe ndama wabe menya tiriri ni Tiriza niwe mwana menyana nake niwe mwana kinyirana na kuni mwana aria nake before okite kwa inde tiguo ni Purity miaka yothe ndurite social media tutitwaria nawe the day uri Nicole was the first day on a dear na namba yaku no wanjirie witagwo Purity Macharia kikore haiya bene wa Purity na ugiririkana tukiaria nawe ngikwa ndithengio muno ni ndwa ngiri 10 uratumire na gucia horo wanyu na Tiriza ni wororwa so I was loyal to Tiriza ndarugamire na Tiriza tondu ni ndathurire unjire njigwe ni Tiriza umete na ndeto icio njigwe uru na ayeku wakwa na kali arateithika kwaria ma na nikio wonire kwaririo go tondu niki fata wakwa ari njeri agateithika na ndimuonage ati ni rugamire no after kwirugamia nini riu okay riu tondu wanguthithia na no wanumithia Purity ri wina mangaida rona iguru ati ni kunumithia wanumithia tu itadi na yarona no akimenya nie Tiriza agikurekondire ni karango ni sawa ni akenire kodi no scosi Ngire Purity. Ere karango ni akita maiki kwa marekodi. Na niyo marekodi. Ona ara bau bacie gukira ni akomaka. Riu amenya uri ogwika. Stars wao wenye waliogia wakiwa watatu. Stars onekana chini ye mbaya. Sasa yarahoro yika. Kana ona wewe. Udekera cia bambati matiko ndani ya fio. Riu uri gori atiriri okay mundu ra muhuthu kuigirirwo murigo ni ese mundu amuhuthu fio gukua funda Purity bambati kumutwara gwe karango.
baki wajirie nenda kwaria na kana ngoma nile bara ciao unesta bani request na ndo meginya message icio tondu na message yake nyandika the first message tonda block eta namba ya Esther ya bau back na my own reasons na ke block kwesa ginya na page yako ngikoro direta kwa topatu ali na Esther tondu direta gucokeza ine ni mundu but nindenda kumenya purity mafio we mbere ya Ngai ati purity wanumithia toho ukimenyaga ni toho uranumithia na ni tutire uru nawe tutio waine nawe waigirira nyamu no ni ndwagite okenda makana kia muthoni wamenya mundu amuhutwa huko guthonese no akira ni ndagikuira niki nathikiriria na mundu ya warire thogoro uria munene piu wa Triza nesi warire Triza thogora ingefire domenya oyo leo goika entaka roika ndo domenya nina mundu ni twaga ingire simu ali giparago meo majikirie kuko gwethe na inyigite inyu ndamano inyu mwajikirie no na inyu mufatio kuhuthira page icio cia ndama mumenye muko ni ruta thina ini uyu tondu kwaria ma diari na intention ni cia kumiti karago even a single day tondu diari na kindu twetanagia na karago inyu ni nyumwa ndikire mukije gwitwarira Triza utware muthurize mutumia wake ni agukwa no muri kana ndama uria mwathaithire inyu ni nyumwa thaithire muthuri tondu watengera kuhurira thimu Andira Esther ndukageri gwikira kindu ngamuri nigetha nie numone ika nigetha ngire nyonekane ndi mundu mukigundike mundu uria muru if ne audio sikiro cio the original ones kuma yake ndri kaire tukongeta go money favor kau kana gwetwo hau nema anko kinne agacogothaga na ne kaire tu gakwa ndirario ngera ngimenyaga ati anko kinne acogothaga muire tu ucio tiete ndirario ndeto cia maheni kiuria tiriri ona kono kiri ona monire ari oho Triza ni na hawe mundu ucio atenga tucio ni pesa cia kereta kumuria yani wenda na wisdom uyu arona kwendwo hatiri undu ngira ndo ijane tondu amimenyera akamimenya miriga na kwaria ma auga moni na tutingigikira tondu no akimenya he handu kigete ati ni acukago tugie moni acukagirwo na andu ingi muno yani agicukagirwo na andu ingi muno asa hari ucikirete ndo cikirete wega asa ndaigire atiriri monire na niwe monire cukagirwo na andu ingi ri moni ni athite kwi mundu uriku kwi mundu ucio gwitwa Nkokin ndari uguo njagie ma niu nigetha konya muico ni kurekererio cithirekererio ciothe cithirekererio ciothe nigetha riri mutie kuhurithia mundu umwe na wandu aria ona nio oru muno ri o maikarite go meroreire bare kiha online ndirarumirwo ki tondu nyenda kurumirwo mahitia maria njikite Thaisi ni mahitia maria kunjikite munjire mahitia maria ni njikite ati eci twako guthithia ni undu wa gitumi giki na no atarukire muno na Triza akiri murata waku kugatie kitana mathuaria kamhana masusu au no aritie muno hau ne ndaririe ndirarega ndaririe niki tondu karango niwe wanjuririe niki gatumire njithike gucangire ngimuria ati karango na nginya nguya thini ndugi uria mutumia waku kugo ni karango ndacokagiria kiuria giake kau ni karango ndacokagiria kiuria giake na mwikire kuma hau aranjira ndimwire aca karango ingegire kumwitikia niki na nginya hau hangiri sigicebai munyitithanie the full audio munyitithanie the full audio tuwenda tumekire yothe either mumikire yothe kana mumenyera mukunduta thina-ini uyu ino nikire TikTok kana ati bata uti dato kimiruta no ngumikira yothe ikira nyamu ngima ikira a full audio take tware muthoni anini so oguo niguo icio nĩ audio ciothe na kĩrĩa gĩatũma play audio icio ĩno ciĩgo gĩthaiga ciriũkaga ĩno nĩ yareka hii ya sahihi hii yenye tume play nyuma ni yenye ya leo iria njorithie Purity nĩ kĩ gĩatũma agũthithie na nĩ tũtiũwaine na Purity anjĩra agũthithie tondu ndarĩgie kũmũthikĩrĩria hĩndĩ ya ngari yakwa nĩ twaigua ndũgacoka gĩthaiga ndeka maũndũ maya mothe nĩkĩ no monekane marĩ maũndũ morimũ mũno no ndameka tondu no maũndũ marĩa makangorana gũkũ mbere na ti wega wikarite uguo horerete na maundu maku ri ukeragwo ati ulifanya mundu wa turekondire ni Karango no wa rekondi nyamu icio citumirwo riu thaici ithiki cithiurukite kundu gwethe tondu ona ni no mundu wa ndumira the intention iria ciari ndari nacio kuma mbere na githaiga wi muira tondu wari ho na niwe ndai nivu vile wi mundu wa mbere ciari the best intention with Triza na tondu ni gwakinya handu na ni gwathire ri undu aguga ni ati ni andu aria manjui na andu amanyendete ndekerai ni ndaririe horo wa thurari no ndacokagiria mundu uria wanjuritie na ngamera wega muno na mutika record no ni gwenda gukuria kiuria very genuine uguo niguo ndiraiguika ngiuria hau no iyo ndingiigirirwo githaiga thini wa andu yothe meha guti mundu tacukanaga githaiga ona we no ucukanaga ona guti mundu matacukanaga na mundu ona baubaci haha mukwaka nyinyi ona baubaki guku guti mundu tacukanaga ine we mutigakiuga ati andu acio othe ati mundu uria mwega ati
kuri andu matacukanaga ndamerire wega muno woina gaka ndingienda kariki woina mutika rekodi no Karangu ni ngwenda gukuria kiuria niki kiratuma uge tutingempa ire mutumia waku na waremetwo ni kumuguria nginya nguo cia thiini. That was a very genuine question ngitariria uhoro wa Kenyatha na thurwane na mbura na ni mande ndaugire na ni ndu andu aria manyendete mandekere to ni ndaririe uguo no ungikorwo wira uria wothe ndarutite Ngai no nene wega autue tuhuri ni ndauga ni ndwite bara nyingi muno na gutiri undu ngi ngakorio ni online o ndu ndiretigirite muno no uyu ona ndirake kundu kurekordanitwo no riu hindire gwikiritwo ri gutikwenda kuonekane ati kwari yari andu ingi maragia yenda ekwenda goyoneke esiniwe uracambia Triza no matikurehete uma na nikio ndamigirira ema nigetha rucio rungi andu makiamba ugithi gutiniria mundu kanyamu toni mwigo ginya ngoria Purity ngamuria unjikiri oguo niki akajenda kuringithia toni warigire guthikiriria hindi ya ngari no ko ni yuma njira yake ya kwiriria na ndire mundu ndina thine nake ginya ona ginya Purity ucio uguo njika no sawa no tata ese natiri thina ni sawa ni anajiri na mimi there is a lot of dark there. Hiyo tushagamue tumenye no tumenye anko no tumenye gai hena maundu maingi muno. Anyway nikulise mukiongea kwa hiyo video already inyuothe ni mwasukaga Triza undu tari mwega mugatheka tamuhitanitie mwahitanirie ku ginya Baubash tania githaiga haria tuoranirie no how we had our own differences tondu ne ndamenyire ni kuhenererio arahenererio na ria ndiramwira ri agathia kera Karangu kigia bara na toni ndindete bara ari ni ngiuga ongikorwo we Triza ndurania ndasandikire kira tumangwire ati unaambiwa uende uchukue gari ya loan arafu umetafutwa brands uende watu yani okay maybe I made a mistake but I was so innocent kumwira don't entertain that man cause kwero uthi ugure nguo uthi ukagure ngari na roni ugacoka utigirwo roni ru kwahota gwakorwo ni ugatigwo na thina tondu na nda nakorwo na ngari ya roni na ni njwe roni rutengagiria mundu githaiga kuguo ndamuteithagia nigetha atige kuingira box no we mwenye niwe wambire kuingira box before nie na koro githaiganira oyo ti irerwo ndatwikire royo gwitiriza ngirugama nake ndirothe mamuhurire twatigirwo nawe turugamite na ngicokia nginya mugunda uria ndahetwo githaiga wi muira ndwike royo kwi mundu uria nda supportite okay nima ni ndagikinyira hau na ngitaruka na ngirera ndaririe no ni ndamenya tigata hau tata ona to hau ona tuke tundu ndiraigua ni amwitaga kware atagatu akware ona ni njitanaga gakware gakware karanyoka ni dikiona tariria Baubash rudi kwa utakuabatia Baubash because tunapohost each other nitakupandisha Baubash pia utaongea baadaye. I don't even know mimi sina maoni ukweli kwa alia miba who githaiga ndi ndoka kwaria ndeto iria ciuma cia audio oiko kwa ndeto ingi cikwario gutire ndeto ingi ngacokia thiini wa kanitha huko ne dero ni mundu very genuine muulize mambo ya miba ndiwe kwenda ni ndikwenda kwaria ndeto iria citari audio ini ngutharagia kiria ki audio ini nigetha rucio rungi ndigakorio kindu njirwo atiriri esi kuraigwika audio yaria icio okorwo nicio audio na ungikorwo ringi Karangu acirekondaga kenda twire tu niria Karangu ka niria makeup ni ndukanjuria icio ni muguthi kwariria na kuno ucio wakwira kiria ndaria uhoro wa nie maundu maria ndirecukirwo audio ini iyo iratrend iyo ndirarumwo nayo na kiria giatuma nie njirwo na kiria giatuma nyanikwo ni undu ni ndarigie guthikiriria ndeto cia ngari so ni ndahejirie ni kwaria na no ngadirakana ithe ndiga ni twari hau conference iyo na tini ndari gweta conference iyo ni Esther wa methire to ni ndaga thayo na ukiwariho ni warihirwo ni mucemanio ucio ilikuwa tu jokes ni ile tu naweza ambia mtu na wewe ni unene utumire kindu na mene agukana uge ona tondu ni nguria Baubash kana agutumire kindu ici ni andu maugema sasa gutire kindu ndarihirwo nake na ndararire utuko mugima ngiaria na nao kugia thayo tondu ni twanogetio ni bara cia online we ni ndio igiuga atia honestly mimi sijui ebu sasa sijui utafanya nini gai nweka wega guturehera sai gutwira ma iria iho guturehera video ciothe it's good you have prayed all of it ne yetha tumenye it's good that is very good kama ndo matigutire makiruma mundu umwe makiugaga ati ndekire ndaugire na it was a conference call iria muthuri ucio mokite na Esther twaririe macokie thayo na mundu uria kondete nyamu ici ri
So ni ndo agweta kugatire ni hitetie na ni hiteirie nginya mafanzi makwa ni hiteirie ratakwa ni hiteirie andu ingi ni ndo aguthi kuria hau no kiria giothe ndaragia maundu maya mothe ngerie kurehe thayu tu gatagati ka Esther Karago na tondu na mutumia ni njirite arenda thayu niki kingiatumire tai kumusupport kugia thayu ikaige thaiga ndikuagwo gwakuo guku gwathio uthu mahitanie ningi na guku ngacokio uthu-ini uria ningi nderitwo tume wira ucio ndikurutania na online ni wira ucio ndikuruta na online ate omothe wajira ate nitugacambe githaiga tugathi tukamuchamba rucio mwaraniria ri ninge ngerwa ate riu nitumena guku ninge tucoke ningwenda kugia na my own stance na nikio giatuma njitikira gusora maundu makwa mothe na mitugo yakwa yothe njuke njuge ni twa recording icio tondu ni ndumirwo audio icio kiroko ndumirwo kiroko na ndero ni kunyitanire kwina audio irekereirio no nikige gutuma githaiga mundu athi arenge haria ni ndiraria no nyamundu nekirwo yothe okorwo riu okorwo ni guthuka Yes, sawa, Purity hana sida yana safu chai na mimi haria harasama muno niho mundu ekiraga tondu na neko ningiraiguire hata mimi ningekuwa nayo ningeka hako kidogo tina nitoe hako nieke hako ka ndio kaundu kangi njoke nderie kaundu kangi hinde twaririe hinde kwagire thayo tuko ucio ri ni muonire the following day Karagwe kirambisa hau niho Karo ani mentionire na ningiuga atiri niyo tondu ni ndajurite runa tuti twarie na muinde tu ucio after musemani ucio nirio mwahibaniria Facebook athire agicomment gwakwa hindi ria ndarumagwo Apana na ulisa isi Karago July date 27 Karago alikuposti na Baubash hata Baubash akakuposti mkihani ni after musemani ucio twari wotuko after musemani Karago agiposti bisa nigetha kuonekane ni maiga thayu gatagati kao na Esther na nikiona ndaragia after sitting and studying keke no ndiendire gutheria tondu niyo mari no thu ni tuti mundu twai no thu gatagati kao so githaiga ngicoka kuigua ati kuratwika hau no ndiendiraria ri na tuma musemani-ini wa andu atatu aria megwethaga thayu ri na othe ni magwetanire ri na nie ndakwira ndakua gukorwo ati ni ndetikirie guthikiriria andu ati thieci ugaikare na andu aya thi tondu I was the last pillar area access agwo nigetha Tiriza akinyirwo muhitikia Karago akimumbura Wetikia Karago agiturekodi no wega tondu wari ni maundu mothe mekikaga nigetha mundu agie hakiri na agimare na amenye riu ni ndamenya atiriri ati Karago ri onake ri no kwenda rendaga andu othe mahitanie nikio agakurehera ndeto cio agakurehera ndeto cio agakurehera ndeto cia mundu uyungi no nie na Karo we don't know each other ani commenteire hau na ninge mu replyira tondu ndecirege tondu ni kwagia thayu ri atu ni maikare na thayu ni nigu hakiri cia kwa cia tata esi ri I want to understand kugia na thayu na Karago ri ni kumaanisha tuye no thuna na uria no menya unajua mimi nakusikiza juicy tata ese no anegenaga ukiuga gasai nyimbo ciakwa ndaheanire ciothe cinagwo kwa hiyo umekuwa na mashugu kutoka hiyo reconciliation mimi ninashua mambo ya shai ni njui kurora na ni ndirarorete wetha muno na ni postite ngagwa kuna kuja kushikana nyimbo ithe ndwarakaraga ukanegena kutoka last week that is it ndarakarire ni riri githaiga ndirarumwo na ni ndiramenya uma uria ndirarumwo urarumagwo nu ni andu manumire hindi no Esther mathi maria na Karago ri kuonekire ni nie mundu tondu Karo ni ani commentera niguo kuonekire tondu ni ani commentera so andu makiambia kurumana makianjia kuga ni nie ndarekondire Tiriza audio area yarekereirio area ya hindi ni warikana hindi ya bande ya rekordio ni wairimu new fans makiandika go Facebook magi comment uria tirire hau no ndaigire ngigwa undu ngiuga ati na ni andu ni mariganagirwo tondu ngiuga ati ona mwana ucio ndio thiine wake tini ndamurekondire mundu ni oikuria rekondagirwo to ithe ni ndirigeno ni matwa rekordirwo te conference call no anga gwikondira kana ndungirigwo ni kuria wa rekondeirwo ngiuga ati ni ndaigwa uru muno ongikorwo ni nginya wega wakwa wothe ndihitwo na uru na hau no ndagweteire nyimbo ngiuga ati ni ndaigwa uru muno oiko nginya ndirarumwo na nginya uri ratuma numwo ri ni aramenya uma sometimes rimwe githaiga reke ngwiro na korwo no kio na korwo no ngai uri kuturatungata nimwe tutibati gutinda guku tugikanyangwo na ndeto cia mahindi tau muthi gukanyangagwo na ndeto iria ciagitirwo nona o nigeta umuthi wakanyangwo na ndeto cia mai tondu ni wakiugire na ngari ngurui no ni undu ati mutana kanyangwo hamwe wicicokiru kumanya thaa ici tukumukanyangania hamwe muri atatu tondu wa riri ngojea mi kuna vitu bado nataka kuelewa ugiuka ukira mafansi maku uheanite nyimbo ciaku ciothe kuma rwimbo rwa mbere nyimbo ciaku ni Tiriza waheire
nyimbo ciakwa ni heanaga nyimbo tu Deure tota tiko ko siku kipati kwa kona na gukuria jeni mtu ndo nwa ugire Deure no menya tata you cannot tata like Gwirema you cannot come and say Johera my fans Johera and your fans mena siuria because tugukuohera yes na uguko tule nyimbo ni cia kukuma kia mbere ni maheni kanima just you have already said it no ugire rwimbo cia Triza cia kukuma rwa mbere na ando ni maheanaga nyimbo hakuna kitu kubwa ando ni menda na giria nyimbo ona hindi andu mambirie kuruma Triza ni undu wa mundu ni mundu ithe tondokire ona online angiuga go ithe igire nyimbo iturite iheanitwo na riu gukuria kiurio na arimo gucokia niki kiurio utureheire ni waheire Triza nyimbo ciaku ciothe icio ciothe ainite ni cia walire andu makano amahenirie kana ni mwendanirie tondu ni ngumuria ari wonake ari ulimusia ama kuri daji what was the agreement of these songs ne gukwira we mwenyewe ugatu tata tondu riu cieja andu othe ni mowe ndethaga peace nigetha if you want peace work for it just be honest nigetha riri nikio ndagucokeria kwira ati githaiga kupeana nyimbo is not a big deal nyimbo zinapeanangwa ona ndi no nderu Rwaku ni waheanire wewe ulipatie Triza nyimbo zake sote ama ulidanganya fans wako just be honest about it there is nothing big ona wauga wa moire ona sio there nothing big ndanyanire sio there ni kwendanirie mwendanirie tutindani gutie kundu twendanagiria nyimbo what was the agreement what was it the agreement yari riri githaiga hindi mweri hindi mwana ucio kire guku ri nitakuga hana Miriam hindi mwana ucio kire guku ri ndamenyaga ndangitura relevance na uhoro wa kunyua cai na gutindaga gipost niguo ngimwira nie ndi mwandiki wa nyimbo na ndio nacio no muthi na ndi nyimbo nyingi ngimwira Triza nigukunegere rwimbo wine tondu ni ndurite nyendete mugambo wake uria oi nima ni ndurite mu support na ngamura ni inaga wega kuma ari okaire tukanini ngimunengere korwo nduokire ngimwira atiriri ungigathie wende gukagora wike wega uigwa ati ni ndagwikire gikitio ya undu wa gitio ngikenda gucoka unjike wega no wega so rwimbo ruru rwa keri hindi tothia gukura unchi rwimbo rwa korwo nduokire ngimwira ndwaikana rwimbo rumwe tonderete Triza ainage o mweri ngimwira oya rwimbo rungi ngimune rwimbo rwa mundu koro mundu ni mundu wa kuriga so hatiri handu hari na bara ono muthi ndire undu njiguaga muru ati tondu nyimbo icio cikukane nacio kana kurathi atia fata wakwa wari agie gitio na nigetha ona tugithi ku perform tugithi kundu ko ndirathi kundu kuinari tugathiaga nake agathiaga emoini to nyimbo ni ineanagwo nyimbo ni tuheanagwo na tirwa mbere na tirwa keri nyimbo ni iheanagwo githaiga so uhoro wa nyimbo ri is not a big deal na muthuru akithe watoro twatura gukwa nigena igane we wendagiria watoro inaga nyimbo cia watoro so iyo si kitu hata si issue kwangu about nyimbo. Sasa wewe kwa hivyo wewe huna sida huko na sida na Triza ni uri ndagenya I'm trying to look at difference na kile ndo matari mani understand teodo ile tu ne kuona ta Triza arona ta muthuri wake rewe mwega kuungira after nitwarikia maundu mothe that was the reason yenye tu ni keep distance hatiri odonge ni twekanite nake hii mkutano yenyu mwasemanagia muthondeke thayo katikati ya Baubash na Karani. Kwa hiyo recording yote hatusikii mahali wanaobana msamaha kana mabiriria. Kana niki motivate todo ariri. Itakiguite todo the recording is starting as a very high note. Ona newe wewe ndio kifugurisi. Mu recordire. Nyamu yo yari konde kure kondo githa igatwaririe mathaa mana. Kone nyamu recordetwo nyamu jeni ni twaririe 4 good hours. Yari nyamu ya mathaa mana kugo tiku tondu twambiririe thaa thita nginya thaa 10 cia gugikia kugo mu recordire ngwisia arekordaga o hari araigua atiriri haha no hote guthukia gitama kia andu ayothe na no hote kumahurithania othe tondu igwe nyamu iria o hari turaria tu na Esther hari turaingirira hari turachangia ri hau no ho hekiritwo tu no kuria wekara gwararia kundu kuingire gutire kundu kurekondetwo so andu aria manyitane uria wa recordire nyamu yoko ni karanguri atumite nyamu o kuria nie na Esther turaria nigetha yandikwo oria ko gwa karanguri ni kiugaga tondu niwe wa amewanika ameipeana kwa Purity. Nimesikia Purity akisema ni karago. Sasa ni nini alikuwa anasema nini hiyo alifisha
Ndikwaria ni ndiri ndukigwaria ngwaragia maundu maria me Eure we aroka kumukaranga wewe hau urarwa uraria cia thurari ndurenda gutwira niki kiwahitha reta terrace munafishanga fisi alafu inakuwa mali twire tu we will not judge ithu no guthikiriria mundu akathi on twethikiriria ndeka 50 niki kiuga atinyo 4 hours niki aragia tondu ariri hena indo I'm asking that on the Bobash igethi Facebook ya Bobash kuna vitu mingi ana post unaona Auga ginya karago waugaga you know tell me what was that ithi ni ndiria mwena wakwa reke Esther nake abate arie mwena wake tondu riri ni ndarie nyamuge ci online no ngikorwo we karago ni aronire andike mwena uria wi online no mwena wake ndukanikwo ri ithi tutiakire hau na no tuiguaga na riu ri aramwanika na inyu mutirida kumwanika riu muhana inyu ni inyu ng'ombe surely kufa makaga kufa dereva ni ndiwe tukinyite hau igiva ciothe ona ciothe anyway